Nĩ hĩndĩ ya icera rĩa kamĩtĩ ya kũramata kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra thukuru-inĩ cia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Gaze, kũrĩa memba maratũnganire na moritũ marĩa arutwo mageragĩra makĩmathĩra gĩthomo. Thukuru nyingĩ rĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ikĩoneka gũtiganĩrio, ũndũ ũrĩa ũroneka arĩ kĩhumo kĩa ũhotomu wa mathomo mwena ũyũ. That you are teaching two classes under the same roof. It is even better you take one classroom under the tree, you teach them. Kumana na ndeto ĩno, mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua nĩokĩrĩire mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Teddy Mwambire akiuga nĩagĩte kũrongoreria maũndũ megiĩ gĩthomo gĩa ciana cia gĩcigo gĩkĩ. Watu kama kamati tumekuja kuangalia especially wakati ile the story was aired kwamba watoto wanasoma kwa class ambao ndani kuna maji and ABCD. So kama kamati ya CDF tumekuja hapa kuangalia. The allocations of CDF alone cannot finish the problems, the need in this constituency and other constituencies as well, all the constituencies all over the country. And I think it's the right time that as a country we look at issues of infrastructure development for schools all over the country. Munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Omar Mohamed nĩaugĩte nĩmegũtwara riboti ya bunge nĩguo gũtigĩrĩra gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩarũmbũiyo kĩmathomo. We discuss kama committee if there's a need ya kusaidia hii constituency na constituency nyinginezo ambazo labda pengine zinahitaji pesa zaidi. This is the work of this committee. But hiyo mambo mengine ya internal affairs, mheshimiwa na watu wake watajua namna vile watakavyojipanga na kusolve hizo issues. Aikari a gĩcigo gĩkĩ mwĩhoko wao rĩu ũrĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩno kuona rũhonge rwa mathomo mwena ũyũ nĩ rũhotomete makĩria. Waithaka wa Kinyua, Kameme TV, Mohoro Gĩtaũ.